Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Guys, Ndĩndĩ Nyoro nĩ aria na Ndĩndĩ Nyoro nĩoka na kĩama kĩretwo PPK kana People's Party of Kenya. The big question ndĩramũria inyuĩ eroreri a Kikuyu Podcast, tondũ hena maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda twarie kũringana na statement ĩrĩa Ndĩndĩ Nyoro aruta. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, ĩno PPK kana People's Party of Kenya ĩ nĩ wheelbarrow ĩ kana ti wheelbarrow? Atĩrĩrĩ, nĩkĩ Ndĩndĩ Nyoro amua gũka na kĩama na already Mount Kenya andũ nĩ mamuvĩte forward na kĩama kĩrĩa gĩkuo kĩa DCP? Ya atĩrĩrĩ, si Ndĩndĩ Nyoro ithe ndarĩ late, ithe ndoka acereirwo? No ngĩrora kĩama gĩkĩ gĩa People's Party of Kenya, tondũ nĩ ndeka research yakwa, People's Party of Kenya, of Kenya nĩ kĩama kana nĩ political party kĩaregistrwo mwaka wa 1996 nĩ mũndũ wa kana it was led by Jacob Wangai Gitau. So kĩama gĩkĩ ti kĩerũ, kĩaregistrwo kana gĩkoretwo originally established in 1996 and led by Jacob Wangai Gitau. Koguo gĩkĩ ti kĩama kĩerũ, gĩtũrĩte o kuo, nĩ harĩa kĩarĩ chini ya maji na kĩa establishirwo 1996, kĩama gĩkĩ kĩa PPK, People's Party of Kenya. Now Ndĩndĩ Nyoro, ũngĩrora statement yake, ambie kũheana manifesto yake, meaning Ndĩndĩ Nyoro in short ĩrauga atĩrĩrĩ, ahota gũkana ko a presidential candidate mwaka wa 2027 tondũ aheana manifesto. Ũngĩrora maũndũ marĩa arĩrĩria nĩ maũndũ ta makĩ education, na kauga atĩrĩrĩ, kuma mwaka wa 2028 nĩ gwakorwo na free education ma thĩinĩ wa sector education, mageka ũũ, mageka ũũ. Arĩrĩria ũhoro wa health sector, aheana ũhoro wa health sector atĩ kuma mwaka wa 2028 ũkĩambĩrĩria ũrĩa mageka, ũhoro wa unemployment, nĩarĩria ũhoro wa cost of power, manufacturing, tourism, corruption. Maũndũ macio mothe nĩmo Ndĩndĩ Nyoro arĩrĩria, na maũndũ maya arĩrĩria nĩ ta manifesto yake ekũheanaga. Koguo in short, Ndĩndĩ Nyoro kĩndũ kĩrĩa atekwendaga kuga, arenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ presidential candidate, ona akĩenda gũkorwo rĩrĩ e principles thĩinĩ wa opposition, tondũ auga atĩa gekũingĩra opposition na nĩ tarenda nake akorwo e principal thĩinĩ wa opposition, na ĩkĩoka na manifesto ĩno yake. Akorwo nĩ mwanyita, ndika nĩ mwanyita. Yes, agĩrĩ kuga atĩrĩrĩ, ithe ndaheana manifesto by mwaka wa 2028 twathi gũthurana next year, ngeka ũũ, ngeka ũũ, ngeka ũũ. Mũndũ ũcio tukuga atĩrĩrĩ, arauga atĩrĩrĩ, nĩ agakorwo ireba-inĩ, nĩ presidential candidate. Kanyu mũtiranyita? In short, ũguo nĩguo arageria kuga, ngeka ngeka atangĩka maũndũ macio mothe atarĩ president, atangĩcenjia health sector atarĩ president, education sector, ũhoro wa tourism, ũhoro wa kĩrĩa unemployment. So in short, Ndĩndĩ Nyoro auga agakorwo e presidential candidate na kĩama gĩkĩ gĩa PP, People's Party of Kenya. Now ndamũria kĩũria, kĩama gĩkĩ nĩ wheelbarrow kana ti wheelbarrow? Ndĩndĩ Nyoro auga atĩrĩrĩ, nieherire thĩinĩ wa thirikari ĩno, tũrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno, no rĩrĩ, harĩa tũkũmenya kĩama kana kĩama gĩkĩ nĩ wheelbarrow kana ti wheelbarrow ĩ, tũkũrora atĩrĩrĩ, nũ ũraingĩra thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ mauma UDA, tondũ matiaingĩra DCP ĩ, mekũingĩra kũ? Hau nĩho tũkũmenya atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ nĩ wheelbarrow kana ti wheelbarrow. It's just matter of time. No rĩu ĩ, hena ũndũ ũngĩ. Mount Kenya already nĩ movete forward, nĩ movete forward na Riggy G. Riggy G nĩ okĩte na DCP, na DCP nĩyo ĩrauga thĩinĩ wa Mount Kenya region. So timing ya Ndĩndĩ Nyoro was very wrong. Hingo ĩno aroka kũrugũria kĩama gĩake, his timing was very wrong because already Mount Kenya woria kila handũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũhoro wa, wa People's Party of Kenya, ona kĩu nĩ kĩama kĩrĩkũ. Andũ a Mount Kenya thaa ici moĩ ũhoro wa DCP. DCP. So ona Ndindi Nyoro kwambia kũ market kĩama gĩkĩ gĩake nĩ gũkorwo na kahinda karitũ mũno. No ambĩrĩrie kũ market kĩama gĩkĩ kũhũra DCP. So nĩ ekũ manage Ndindi Nyoro auga atĩrĩrĩ, ndangĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩngĩ, ye arenda akorwo e party leader wa kĩama kĩu, People's Party of Kenya. But already andũ nĩ mamuvĩte forward. Ithe mũtirona Ndindi Nyoro mathabu make nĩ amahũra ũru. Ithe mũtirona Ndindi Nyoro calculation yake ti njega, tondũ kĩama gĩkĩ egũkĩendia atĩa? Angĩkorwo PNU nĩ ĩremetwo kwendio ĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region ĩ, angĩkorwo DP nĩ ĩremete ĩ, angĩkorwo gĩa Martha Karua nĩ kĩremete ĩ, angĩkorwo Jubilee nĩyo it has collapsed nĩ ũndũ wa Karau ndĩraiguĩkana na kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩa former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ party leader na gĩtiaiguĩkana Mount Kenya region. Atĩrĩrĩ, PPK, People's Party of Kenya ĩ nĩyo ĩgũkorwo na uge thĩinĩ wa Mount Kenya region, na thaa ici DCP nĩyo kuga. So timing yarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro is so wrong. But then maybe it's not about 2027, maybe it's about 2032, maybe it's about 2037. Atĩrĩrĩ, Ndindi Nyoro tũrĩ kana kĩama gĩake rĩu nĩ egũtua principal thĩinĩ wa opposition na atũire kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ, because now arauga nĩ aingĩra opposition, nĩ egũtua principal thĩinĩ wa opposition, nĩ egũtua principal thĩinĩ wa opposition, guys. Na rĩu ĩ tondũ because amekuja late, nĩ oka acereirwo, so nĩ egũtuo principal thĩinĩ wa opposition ka gũgũthiĩ atĩa? Because already watu washajipanga. Atĩrĩrĩ, ũngĩũka hingo ĩno andũ mararĩa ngima me gatagatĩ, ũgwĩka atĩa? Washajipanga, he is late kama egwĩfix atĩa thĩinĩ wa opposition ĩno arauga nĩ aingĩra. Timing ya Riggy G is so wrong, timing yake iko chini sana. Who advised Ndindi Nyoro oke na kĩama gĩake thaa ici? Angĩokĩte nakĩo mbere. Ndikani mũno maũndũ maya, but anyway, reke tweterere tuone as time goes by nĩguo tũkũmenya atĩrĩrĩ, ĩ Ndindi Nyoro ĩ kĩama gĩkĩ gĩake ĩ nĩ wheelbarrow kana ti wheelbarrow, kũringana na andũ arĩa tũkuona makĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩu, kũringana na arĩa tũkuona makĩ defect kuma kwa UDA, kũrĩa mekũra, tondũ matingĩrũgama na UDA, kũrĩa megũthiĩ mambia kũingĩra thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, hau nĩho tũkũmenya this is wheelbarrow. Angiuga nĩ akarũgama president ĩ na arehe thĩna, uge nĩ akarũgama president na age gũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa opposition, tũkamenya ũyũ ĩ arehetwo kũ divide Mount Kenya region, toro ũguo tu kũgayũkania kura. Ndanauga nĩ akarũgama gĩtĩ kĩa MP kũrĩa Kĩharũ. Manifesto ĩrĩa aheana ti ya Kĩharũ, manifesto ĩrĩa aheana nĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa president. Ĩyo nĩ manifesto ya bũrũri wothe wa Kenya, ti manifesto ya Kĩharũ. So guys, time will tell. Reke twetere tuone, reke twetere tuone ũrĩa maũndũ megũikara. Ũguo nĩguo gũikarĩte, maũndũ mahuana ũguo. Anyway, ũguo nĩguo podcast. Maũndũ manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Guys, it is what it is. Kwani iko nini? God bless you guys.